Michael Simiu turarethaga ciana ciaku twinacio na guku na nicio cia haha Angelina Nafula I think ebusi mama tuone mama atakuona hau haya Angelina Nafula ndo huyo Alex Simiu na Kevin Juma ndio hao wahikithia na muthuri ugwetwo Michael Simiu na riu wemire nduta ciana ciaku cie guku no nyende we yumirie o uria gukihana banyari ciana ici baba ugaga atiriri baba ndimui tondu nimo wakorire ati matigitwo kundu aya tondu mambite gutigana na mutumia na guku warubaga mokire kia waroga riu agithigi barua ri niguo amahingagira riu ni ta 5 years gweka tondu kari kanini muno riu tugitirwo nona ngiona riu ona kaka kanini kana kanini muno gagutwara children's home kaikara gaikara na mami na wane mathomaga Angelina grade 4 Kevin ni grade 2 na kanarie 1 riu baba wao ri tutue nake kuria acokire agithie Michael Simiu kama ciana ici ni iretio birth certificate birth certificate inahitajika kwa hivyo Michael Simiu Mary Nduta tafadhali jitokeze tuweze kupata birth certificate ya watoto iyo ni ona mamu wage uke tuteithanie kurera ciana sikimumenye na ashugurike maundu mau mangĩ tututiga kumateithia kwa hivyo nyina wa ciana ici umira we ciana ri no ciguteithio no we umira niguo tuteithanie uhoro wigie birth certificate na maundu maigano na ciana igikumenye alright ni njui ciana ici nyina ni ekuoneka betiguo ciana njega na ni murutite wira mwega na mamu wanyu ngai twa murathime na mwike wega riu ri no for the time being we yumiririe ogwo we yumagiriria werera ciana betiguo tondu tugeta ni wahei ni waheirwo ngai akurathime so kamwe no ri ongirigu ndehere andu kweli riu no gwenda ukigure riu gabathi ni undu wa aya eno ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na ngai angiguteithia mheciri no ndehere ka update ni undu wa na haria alright ndera kuririkania ati twina riu gwiciria tugwika ate hamu icio hatire hatigarite haya kuga brother olewa alright no okay ndagika imwe niguo tuthite na riu ringi no mbere yo ndenda gukuhe ngeithi ni gwikite ati asante sana alright githie mwena ucio ungi ndenda kugeithia muthuri witwo Bishop Shege Mountain Gospel rothigite asante sana Bishop Shege Mountain Gospel rothigite na asante sana ngai akurathime Senior Chief Pastor David Mongai na all the rothigite greetings from Kaharo 2 Women Group Kikuyu na MCA Binary asante sana icio ngeithi ni iria irarehirwo kuma kuria miene yo ni mundu gwitwo mheshimiwa Mase no gari na tuthiete oro wega aya riu ri oho ningi nguririkanie maundu mangi meri matatu thini wa tatu maundu ni makoragwo memega aikoni kwa namba ciaku cia munyaka ithatu ciana namba icio ciaku cia munyaka ithatu unyitithanie uringithanie na cia tatu Singeringana ciothe kire raigire na gikuhurwo na maita magana matatu kindu kiria ndenda we wike uigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 150 account name andika ritwa kameme ucoke rumanĩrĩrie na namba ciaku cia munyaka ithatu na no uigire gatagati ga 10 bob na 1000 bob maundu maku maikare me chonjo era guthii na mbere na gukurura mitambo ria ni mugo wa kia wa irigi guku mitambo ichonjo kwa acio maruga me chonjo na Ivasha tuwaski Power TV ni join ni gukwagira our technical team is on it thank you so much na tugathie ro wega na ngai witu no mwihokeku haya ndrenda guthoma ndumiriri ciganona
no he mugeni nake waingira niguo tuthie itena riu ringi bereo na ihenya ndrenda twanirio na mugeni witu all the way from Meru. Thank you. Jambo my sister. Mzuri sana. Habari ya wewe, unaitwa nani? Mimi naitwa Faith Mutuma. Faith? Yes. Mutuma? Yes. Kutoka? Maua. Maua? Yes. Maua Meru. Town ya Maua mara ya mwisho ilikuwa 2004. Sasa imekuwa? Iko kubwa sana. Iko kubwa sana. Nilienda na nikalala hapo kwa mahali hapo. Na kuna mahali watu walikuwa na park ile ni kupark miraa. Wana park miraa usiku na mchana. Huko ndio soko ya miraa inatoka. Na si watu wabaya. Walinunua kaseti. Nilikuwa nauza kaseti na karedi 2004. Okay. Na niliona kukiwa mbali sana. Kutoka Meru naweza kutoka hapa mpaka Maua ni pesa ngapi saa hizi? 1,000 ukienda na shuttle. 1,000. All right. Yes. Nilikuwa nimeenda na ile Ken Silver. Okay. Hatukukaa sana. Okay. Tulitoka masaa ya asubuhi na tukafika na huko jioni, hatukukaa. Sasa yes. Faith Mutuma. Brother yako anaitwa nani? Brother wangu anaitwa Tony Gishero Mutuma. Tony Gishero. Yeye alipotea mwaka gani? Alipotea 2012 tarehe 27 December. Tarehe 27 December 2012. Okay. Yes. Haya. Sasa alikuwa na umri wa miaka mingapi? Alikuwa 35 years wakati. Ndio mkubwa kuliko wewe? Ndiye nafuata. Unafuata. Alikuwa na familia? Alikuwa ameacha girlfriend yake akiwa mjamzito. Yes. Tony ilifanyika nini? Tony alikuwa anafanya kazi kwa huyu deputy governor wa Kiambu, Joyce Nguge. Alikuwa in a rehabilitation center. He was an alcoholic. At some point akampeleka Qatar kazi. Kwenda Qatar akakuwa deported because of alcoholism. So when he came back to Meru, I think due to depression ndio akapotea. The last day akipotea aliacha kama ameachia mtoto wa dada yetu SIM card yake, ID yake na passport. Picha tuonayo hapa. Aya, turatha mundu gwitwo Tony Gishero Mutuma na mundu gwitwo Mso na mundu gwitwo Mangitowero Stew. Tafanya hivyo. Na bisio no nejo ni kuharuka. Na guririkanie mwe haya. Hiyo ni obisa ya Tony Gishero Mutuma. Mahali popote upo, dada yako yuko hapa, wanakutafuta, familia yenu yote, tafadhali weza kutokea. Haya, isho ni mudo gwitwo Tony Gishero. All right. Kamwile negereirie mudo ogwitwo Faith Mutuma kanya ndirenda akirikia njokere unyambirie kuneana ingotore. Haya, we giko ni ukwirite Ngai ni urenda mbeca ndukirie muri we ikira kindu giaku kiria ukwenda gwikira theini wa lipa na M-Pesa 393979 account name andika demo wake maundu maku maikare mechonjo. Haya, 393979 turoka riu gucineana murugwitwo kifaro rajira riu technical team mechonjo mitambo mwena wanyu ni oka wega ni gwenda kumenya ni atia. All right, 393979 haria ha account andika demo wake inene amount wikira igana besha riu ni gukairoka. Faith, yes. Nataka nikupatie nafasi kama umetazama hii kamera uweze kuongelesha brother yako. Tony, sasa imekuwa miaka 10 tangu upotee. Nataka kukuambia wazazi wako bado wanakuhitaji. Uliacha kama mtoto wako hajazaliwa, sasa yako miaka 8. Anauliza baba yake ako wapi. Nataka kukujulisha ndugu yako mwenye ulikuwa unafuata pia alipotea after siku 3 akakufa, na lakini tulimzika miaka 4 ilipita.
tunakuhitaji kwa sababu wewe ndiye kijana pekee wa familia ulikuwa umebaki. Namwambia tu mnampenda na tunakupenda sana na mahali huko rudi nyumbani, tunakuhitaji. Alright. Picha utachukua, utarudi ng'ambo ile ingine na tumeanza safari. Asante. Details utaacha. Asante. Na kuna hata ndururu huwa tunaitisha. Asante. Alright? Asante. It is free of charge. Okay. Giving back to the society. Asante. Alright. Thanks. Na pole sana, uwasalimie wote, uambie sasa safari tushaanza. Asante sana. Alright, God bless. Thanks. Uko ni gwa kameme kayo kamwe igire udira tuigire itena riu ringi mundu gwitwo gitowero ndira wiki ogwe uthii mwena ucio ndirenda igurira my sister ndenda riu kwambiriria na riri na uria the buibui thii mufangane na uguo na MC Gitowero rajira riu thiku ici mena sound na DJ me chonjo riu ndona mwanake uyu no rathie wega guthuka riu ugira kwarania Gitowero riu ena maundu macio mothe MC Gitowero na andu akawa West inyuo othe mugeithike DJ Talis uthio ngeithirie nginya cucu wa mukimo mtumia uria uruga mukimo hau uguo na kungihoteka ni nguhitukira hau aya Asante sana dero andu a Murang'a riu signal no nyende moni confirmere signal ni njega no acio tia itu acio maroiga mbui ni ana ku milele. Alright. Na ngeithi kuma kuria Morem Kimunyu Mutomo ina ni Gatundu South ni dacia mukira kuma kwi Mwashimwa no Ngari Gatundu Town Gatundu Market Githaruru wa Mwangi ndamukira ngeithi ici cia kuma kuria Gatundu South tene yari Gatundu imwe yothe igicoka ikigayanio na ni njui Mwashimwa ni gucoka riu ningi agithie mwena wa Gatundu North ko ni njui ni wetereirwo muno na riu ithue twe guku na ngugite ndiroka riu kwambiria kuheana ing'otore mangundu no hemwe kamwiria njikite ati he mundu wikirirwo king'otore giake thimu-ini mundu uretwo Francis Mwangi Nyawira ucio ni umwe woria wa mukira 300,000 Kenya shillings riu ngicokereria ndiroka riu guthoma riu kuhurirwa mwethi munyambe jigue nake uria ekuga no gutume thiini wa lipa na M-Pesa 393979 account name ndegade mwekea amount kana rimwe tuthie mwena uria ungi my sister. Yes. We mwega Demwaga. Njeri no we yometie alright namba ni wayo 3979 ni thiini wa account thiini wa screen ya Kameme TV. Cheza kama wewe undu ndo wiyo undu ni guka ukaga Gitowero teko gwe chalo ta heria kamera gwe Gitowero abia muthondekere kamera microphone yo hanini tawo man stew ndogithie mwana uri muthondekere kamera yo akiria microphone na njeri akuhiriria hau unaona riu uguo thiete ugitonga riu ndakwirire riu ri mutwetu wa kugemia ni ndo anore katia ira good student. Alright. Tucoke mwena uria tuthie mwena uria kwi Njeri riu ri ukire mwega Ndemwaga ni ndagwita tuthie na mbena rugano rwaku na ni watumire maithori maitike muno na andu aya ndiatindire ngimera what you have gone through ona umuthi tutikumera toti wega na nini nguhoyagira Ngai wone andu anyu wone mamu anyu
Shoisho wiragwa ati wendo wi wakorogotwo ri si mzuri, sikinya mwisho. Ukuwe na mahali unaweza ita home, watu unaweza ita mom. Pengine uko na sister, si ndio? Mama brother. Unaona? Sasa twana wagire tuigana? Ndina twire. Twitagwo atia? Kuna Musa Yusuf na Majid Yusuf. Majid Yusuf. Leo ri. Mamu wanyu ri. Ati tajira ati gwathire atia? Kedirikanaga. Muthenya cio kwari utuku. Ndweke na mami na baba mekanire. Mami akiuma nako kwari utuku ona ari nada nene. Tugioka gebera. Rero rucio ruroge kiroko. Akidoma tawata chole mahiga maado maria atumia ge mayaga mena ada. Metagwo chole. Na kaigi atumia le maria kaigi twana tu ni tu mato mafudi muno mama higa uo chole. Aya. Ayo gutuma reu higa. Kwari rusini. Reu akidoma kwari saidi okuna hado gefera hetagwo Lindi darajani na kukiada. Reu ri adomire giora gucoka haria daumire njira. Giabata gioka ginya giumira hado hena reri. Reu datiriro hau girira muthenya ucio wothe. Kwina mutumia akihituka. Akijoria. Orarira gemwera ni dorai na ni gutumetwo ni mami na ni dora gucoka njira. Reu mutumia ucio akijoya akidora kwa muiritu mutumia ucio ndikaraga nake. Reu ri andwarire mutumia ucio tondu hau hari na ofisi ya Kanu akoragwo ta handu ta police post mundu ora kana anyitwo marehagwo hau. Reu gitwaro kuu andu acio makimwira aca kana gani kaina ni kairetu ikara nako. The way forward nituguthie ku report kwa sifo na tumutwari handu gutagwo children's home kana ni children's office. Reu uria makifuatira gutire mundu augire mwana wake ni orete. Egikinya handu kwina muthigari ari morata wa mutumia ucio akimwira reke tukana kairetu gaka ikara inako. O muthenya uria maybe nitukuigwa mundu akiuria nitukurehana kwanyu mucie. Igiko follow up by the way for a long time muno. But sikuisikia mtu anaulizia. Sasa ukaacha mikononi sasa ya nani? Ya Wairimu Jafar na Jafar Hassan. Lakini au je step parent nilikuwa nakaa na wao. Sasa nimekaa na wao magethomethia. Ginyareu. But venye walikufa nikafeel so niko so low. Nikaanza kutarauliwa like sasa huyu anafanya nini hapa? First place ameolewa. Ako kwetu kwa nini? Madhara ni mingi but unajua obviously wana pretend but maneno unasikia nyuma ya mgongo yako si poa. Unaambiwa wewe ni wa kuokotwa. But kuna huyo tu mmoja kijana ndo ajaini tamkia but sijui kwa sababu ni mtu wa sura mbili. Leo ni mzuri, kesho ni mbaya. So the problem is ni hao sinamolewa na wajuku. Unapata like maybe mmepitana mtu anaona sijuko pale unapata nini? Na mimi think nilipata hiyo lapu kwa sababu nilikuwa na treat wazazi because kwa hiyo time wameanza kuwa wagonjwa. Nilikuwa naangalia nika drop mpaka shule. Nikakuwa naangalia kwa sababu sasa nijaribu ku appreciate because walinilea. Hakuna siku washaini bagua hata wakasema wewe si wetu. Hata time maybe nilikuwa naenda na kwa marafiki nitampea mama wasiwasi atakuwa na stress. Mtoto wangu sasa ameenda wapi? Dunia ya sasa ni mbaya. Sasa nikuulize. Mama unakumbuka mama yako mzazi alikuwa anaitwa nani? Siwezi danganya sikumbuka yake. Haukumbuki jina yake? Hata baba? Kwa tu hivyo. Na lakini tuliomba
Unakumbuka hapa tuliomba? Na niko na imani Mungu atafanya miujiza very soon. Atafanya miujiza. Na siku ile Mungu atafanya miujiza utasikiaje? Nitasikia furaha sana. Wow. All right. Tena mwana wa ile wito ogwitwo Njeri, ule gita wata? Halima Njeri. Endaga aciari ao. Oreire kĩbĩra atũmĩtwo kũgũra ihiga. Maya marĩagwo nĩ atumia. All right. Na gũkũ. Njeri. Yeah. Taka utazama ile kamera wewe uambie tu Mungu tuwasaidie tu watu wenu wakuje. Nikusaidie na handkerchief leo. Hata ukae nayo, si ndio? Sawa. Haya. You introduce sema tu wewe unaitwa, unakumbuka tu unaitwa Njeri, uliachwa, ulipotea wakati ulikuwa umeenda kununua mawe. Ile wa mama ya kutafuna. Mimi Njeri nilipotea kama nimetumwa mawe ya kula na mama yangu. Na natamani kuona wazazi wangu, especially nijue mimi ni nani, nimetoka wapi. Ndo at least pia madhara ipunguke. Watu pia wache kunidharau, wanange like I'm nobody in this world. But kenye mimi najua everything will happen na plans yenye Mungu amepanga. Na niko na imani huzuni yangu very soon kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaisha. Very soon. Yeah. Na mimi uniruhusu niseme katika jina la Yesu. Amen. Njeri? Yeah. Taka mtoke na madam. Na si tumeomba na tuliomba. Yeah. Sasa siku ile utawapata utasikiaje? Ndajisikia furaha kwa sababu hata nikiwa na shida nitakuwa at least niko na mtu akwenda kumwambia mama, sina hii naomba unisaidie. Na najua nitapata support. Alright. Haya. Ninakuja pande hiyo nyingine. Wewe toka na mheshimiwa? Nakuja. Kuna kwa kama amekayuka mwingi. Na rera gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa ing'otore thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 393979. Rera wĩre Ngai we nĩ ũrenda ing'otore, ingĩra harĩa lipa na M-Pesa paybill number tũthiĩ kahora 393979. County name andĩka kĩa inene maundu wikire igana rimwe. Ngwiraga riria mundu ena mbia ona heiro utarotaga iroto cia kuharuruka kundu utarakinya thi gwitengeragio ni gwitari magego kundu rombuka na nduri na mathagu cio ni iroto cia mathina urarota iroto horeru. In fact reke mundu wina mbeca ndikane no anoti chano sazili uko na pesa hata usikia nginja muda hota no mundu atari kindu uhutaga na kuriania ndikana mundu ariaga ma ukari na thina ni uri mathara uthia nginya uhikini ni ura insist ati wongererwo nyama wacogo gekira thota igiri mwena uyu na mai na irio igiri thina ni uri mathara no mundu mena mbia mundu aigua ndendo tomatunda ndendo ogie mbia Ngai twaro turathima na twike wega tondu thina ni muru kwi ngui ndera wigire wina mbeca ngiri magana mathatu gukiruruma uru muno ni ukururuma ndera gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 393979 account name adika
demo akei maundu maku maikare me chonjo ha maundu wikira igana rimwe ndira rumagiuka gutwambiririe riu kuheana one by one riu aeri ni mahetwo ndira kuhurira mundu umwe thimu twambe tuigue reke twambe tuone muciari mwiri ucio reke agikwira maundu mari agereire ni maundu maingi muno reke riu agiuke riu mundu ucio ungi igitwaro ni wabanga ugo no gutugetiri na message ya nyino drona kuria kundu gugwitwo Gatundu North signal ilikuwa mbaya, sasa iko sawa. Gangari Diango hiwo igawi chonjo inageithirio jeshi yothe ya haria Gatukuyu ya nduthi ni njui mwi chonjo alright aya mundu mwajira etagwo Kihara arajire chonjo mundu gwitwo Eva ania kuria gwito Gatukuyu. Please wish my cousin David Moirori Jogona and the daughter Pascaline Njeri and we go pole kwi Faith Makena agie na kihuruko gitathiraga na mundu gwitwo cousin yaku David Moirori Jogona na daughter yake Pascaline magithii guthika mutumia gwitwo Makena. Poleni sana na ugeithiria teri bari yothe ya mwena ucio ya kou na kwa munyo wa ndegwa ugeithiria othe riu ri gitwaro rugithii uguthuka mwena ucio ungi ukirehe andu acio mutumia ucio ndenda mwikire oro riu ekirirwo mutumia ucio etagwo Wanjiru na ni wa kuria Banana Gicagi. Ucio egwikirwo thiini wa screen ya Kameme TV. Ucio ni urenda athiite kurora kuria kundu gugwitwo Maranjau kuria Riverside na Rijui ni akuonekana andu aku ni andu ega muno. Ciaro andu acio ni maturugeire cai na tothi na ni njui Ngai ni aguteithia mutumia ucio. Riu ri ni mokite aya na mitambo ndrona no iroka wega. Asanteni sana. Ndenda tuke tumenye kana cia wa Mariru ni gwika atia Itali loka maito thio ikare ro hau maito ungi nake ni oka mwanake ndanakocio no wahitiria muno no wahitiria ndekera tu uyu no na mami so we mwega ohoro waku Jesu ne muriithi etungioka mutumia ucio we thiini wa screen ya Kameme TV ucio we nyitaneirie hau ucio ni wa Banana kuria kundu gugwitwo Gicagi na riu ucio abohorere oroguo na Banana Gicagi mutumia ucio ati ni ari murio wetagwo Moiruri na Moiruri gwiciria akioyo ni thirikari riu tuwe soso mutumia ucio ndirime ndirathite kuona kuria kundu gugwitwo Maranjau handu hetagwo Riverside na Ngai yake ro mwega. Riu agikorwo andu a Banana Gicagi ni mwe mutumia ucio nie ni njui hari ari na gwokitwo andu maikarite nginya mbembe-ini kuigua tu ati ndagitari wa njanjo eria na tukirugirwo cai makwari kwega muno no cai ndingiai kureheire muheci nie ni kunyua twakenyuire na tukenyuania no ni turithie Ngai tuteithie tungithie tuthie turianire na andu acio. Riu ndikire na cucu riu cucu ni wenderageria cucu we mwega ni kwega riu ri witagwo u tagwo Rakeri wa Irimu Kimani Rakeri wa Irimu Kimani nake uyu wikarite haha nu uyu muikaranitie nake wina gitambaya etagwo Bethi Wanjiru wa Kimani uyu nu hari ni mwana wakwa riu ri maundu ni mokaga na ni njui we mwitikia pio wikaraga ku Nyandarua kundu gwitagwo atia Kibibiri mbura ni uratigire yurite ni rambeire kura no ti nene ku muhandite ki tuhandaga mbembe mboco minji noe na na ngano no area njeru kana ya brown ya brown yo ne na ngindune na white ni njiraga mundu gwitwo Charo ri indo icio ni irio cia bata muno no ni njega muno ithe tiguo maitu
Ĩni. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ waku rĩ, nĩ tũikarĩte tũkĩarangagia. Na akĩnjĩra nĩ harĩ kana gake korire. We nĩ ũyũ ũhoro ta ũcio? Nĩ njũĩ. Kana getagwo ũũ? Njeri. Thĩna karĩ na marĩtwa merĩ. Karĩ na marĩtwa merĩ? Njeri na ũngĩ? Na Njoki. Na Njoki. Rĩu rĩ, ndeto ĩyo nĩ yamũkorire? Nĩ yatũkorire na TV-inĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, ndoiga ndeto ĩyo ũkĩrwo mwana nĩ ora? Mwana nĩ nderirwo nĩ ora, na tũkĩmũcaria, tũkĩmuaga, rĩu tũgĩkira. Wanahoya Ngai? Rĩu ngĩhoya Ngai, ndĩreraga Ngai atĩrĩrĩ. Wĩraga Ngai atĩa? Njĩraga Ngai akandeithia ndikanakue itonete Njeri. Na rĩu rĩ, tũthiĩ oro kahora. Mwana wa ithe witũ ũyũ, mwana waku oreke rĩu ngũrore. Rĩu ũyũ nĩwe Maninyarĩ. Maninyarĩ nĩ ũmũiguaga? Kũmũigua ndĩmũiguaga kĩrĩa redio-inĩ. Na rĩmwe ũkaona TV-inĩ. Nĩ ndwakinyona rĩu? Nĩ ndakuona wega. Nĩ ndarũgama. Na nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra. Mwĩraga Ngai atĩa igũrũ mwana ũyũ wa Njeri? Twĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai akũrathime, tondũ mũndũ orarĩ nĩ ũmwanagĩrĩra, na wamwanĩrĩra na mũkametha na mũkamona, na tũgacokererwo nĩ andũ aitũ. Rĩu rĩ, atĩ werire Ngai? Njĩraga Ngai he kondũ akanjĩrĩte ndĩgatumĩre handũ kairĩtu, ndĩgatumĩre kondo ga kũgĩra iria kwa tatawe, tondũ hena ndaraca, gagekĩra gacuba hau, gakaigĩrĩra mũtwe gakenyitĩrĩra ndaraca atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndaraca yaku? Kũu Nyandarua. No gĩtuma? Rĩu ngĩtuma kondo kau. Kondo kau nĩ ndĩkaroraga, ndakarora ũguo ngambĩrĩria kũrĩra, ngiugaga woi Ngai nĩ ũgakua itonete mwana ũyũ. Mwene kondo gaka? Rĩu mwene kondo gaka wandumithirie rĩ, ngakua itamuonete. Kondo kau karĩ oho? Karĩ oho na ke mũciĩ. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Na ugaga mwana ũcio no agoka kuoya kondo kau? No agoka kondo kau ndĩmuonie kondo kau, gaka nĩ karĩa wandumithirie, ũngĩragĩre karia nako. Alright. Ngai akũrathime. Amen. Na ũtũrie wĩtĩkio. Amen. Na niĩ wendo gũkua gũtũra muoyo nginya ũkona gaceri. Rĩu rĩ, nyina wa Njeri kana nyina, rĩu andũ magwĩtaga atĩa? Njũĩkaine mũno wa Njoki. Wa Njoki, tondũ o rĩu kau korire. No rĩu rĩrĩa wetwo ũguo rĩ, wĩiguaga atĩa? He hĩndĩ hakinyire ngĩra Ngai ahe kũiganĩra, tondũ ndirĩ ũndũ ingĩka, tondũ mwana nĩ wakwa na no nginya ingĩtanio nake. Rĩu Njoki rĩ, na marĩtwa merĩ nĩkĩ? Ũrĩa watuĩtwo arĩ na marĩtwa merĩ, Njoki rĩarĩ rĩa gũcokio. Nĩguo cũcũ? Kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena wa ũregani? Aya, kũrĩa akĩhikĩte? Kũrĩa ahikĩte. Rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, kũu wahikĩte wagaire tũigana? Kũu ndahikĩte kũu mwana ũreire rĩ, ndahikĩte na kana kauge kanini kena mwaka ũmwe. Na ndiamũcenjirie rĩtwa, tondũ mwene rĩtwa rĩu aigire ndagarũragwo. Koguo wahikĩte nako? Nakuo rĩu gũkũ ndahikire rĩ, bado ũngĩkora mamu wa mũthuri etagwo Njoki. Etagwo Njoki, ningĩ ũkĩ waciara o Njoki ĩngĩ? Ndiciarĩte Njoki. Koguo Njoki ĩyo nĩwe ingĩrũgamĩrĩre ngĩoneka. Na rĩu rĩ, he mwanake ũroreire kũ? Orire Kĩbĩra. Kĩbĩra? Wĩra-inĩ mũgwanja. Ngũrie kĩũria. Mwanake ũra rĩ, we nĩ watũmanĩte kũgĩrwo ihiga? Nĩ niĩ ndamũtũmire. Mahiga ma kũrĩa? Tondũ twakoretwo twahĩtania na mũthuri, na heci zakwa he handũ arutaga wĩra handũ ndamwandĩkithĩtie. Akĩnjĩra Bethi, tondũ andũ aya nĩ marakwĩhĩtĩra mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa moyumĩrĩtie rĩ, Bethi amba weherere mwana ũyũ. Rĩu kũra Kĩbĩra kũrĩa ndathire rĩ, he mũtumia wĩtagwo nyina wa Bũrora nĩkuo ndaikaraga, ona ngĩhika nokuo ndarutaga wĩra. Akĩnjĩra Bethi, kũinũka gĩcagi rĩ, nĩ gũthiĩ kũigĩra mamu wanyu mũrigo. Nĩ ingĩkũhoya ũke ngũnyitĩrĩre na nguonie ũrĩa andũ maikaraga na ũrĩa maica mathiĩ. Rĩu ngĩthiĩ Kĩbĩra, ona ndiaikarĩte ona thikũ igĩrĩ. Nĩ warĩ narĩo?
ndakoretwo ndathinjwo Kenyatta mweri wa 10 kiria 2020 kiria mwaka wa 2000 kogwo we mwana agĩũka kũra ndathinjĩtwo mweri wa 10 nĩ mwana warutagwo kana gwathiaga ndagĩtenda mũkiha-inĩ rĩu ndeo ya mũkiha-inĩ nĩ yatũmira maũndũ maingĩ mũno meyumĩrie all right I think mũndũ gwĩtwo Elena Gacama ũranjĩra rĩu mĩtambo nĩ yoka na rĩu mĩtambo ĩno yanga nĩ tũrĩ mĩhoyagĩra tũtanamba gwĩka atĩ aya rĩu rĩ Ngai toro mũrathima na gwĩke wega na we nawe wĩraga Ngai atĩ ũhoro wĩgiĩ mwana nderire Ngai kũngĩkinya Ngai nĩwe waheire mwana ũyũ nĩ ngĩkũhoya ũkanyonithania nake ihinda rĩa kerĩ all right Ugu nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ngwĩciria nĩ weiguĩra ũhoro ũcio na tũikarĩte haha na timu yakwa yothe na ndĩrenda kwambĩrĩria kũheana ing'otore kwamba kũhutia ũmwe nyambe ndĩmũhũre rĩa mũrioro ũguo mwarĩ wa ithe witũ mũndũ gwĩtwo Isaia twambe tũigue Isaia ekũigua wega Isaia jajanĩrie no mũndũ witũ jajanĩrie wĩna mathara Isaia wĩ mwega ũyũ nĩ man Nyarĩ we wĩkũ ona ikara ũguo mũheci ndũkambe gũthiĩ hello wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũyũ nĩ man Nyarĩ ũrakũhũrĩra tamaka just imagine wajanjo na rĩu rĩ nĩ ũreciria nĩkĩ gĩatũma ngũhũrĩre ngĩcirĩria no ndikorwo meciria makwa makĩhĩtĩtie rĩ nĩ ngũthiĩ ndare pay-bill-inĩ no pay-bill nĩ ya 39,79 nĩ wĩkĩrire mbia nĩ njĩkĩrire na nĩ wĩkĩrĩte maita maigana ona nĩ njĩkĩrĩte 39,79 na nĩ wĩkangĩrĩte we nĩ njĩkĩrĩte na rĩu rĩ ũkwendaga mbia cia wĩra ũrĩkũ tutawĩra kao no mũrũgame hau rĩu tũrutaga wĩra wa kĩ tutawĩra kao cia handũ nyandĩkĩtwo nayo nĩ ngoretwo ngĩetha handũ ona haha haitũ mwena ũrĩkũ nyotia nĩkũ rĩu wendaga gwĩka atĩa rĩu nyenda he kaburoti ndĩronete handũ bara-inĩ nĩkĩo ndacokanagiria mbeca na niĩ ndige gakao cigakwo kaburoti kendagia atĩa karauma merĩ ma ite rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ we nĩ ũkwamũkĩra 150 na 150 na thaa ici ciĩ thimũ-inĩ 150 icio ingĩ nĩ iroka congratulations thank you ũrona tarĩ itherũ tarora we gũtigwo na gĩbaũ nĩ gĩkũgũra macini kana wambe athambagie na ndo ciĩho cigana 150 rĩu nĩ igũka ingĩ 150 rĩu we wĩbange na Ngai nĩ egũkũrathima na ndũkanyue nyamũ icio ndihũthagĩra okay thengio mũno manyarĩ rĩu ũcio rĩ ũcio nĩ amba ateithĩka na mũndũ gwĩtwo Agnes Mũrugi haya rĩu no tũgũthiĩ oro na mbere rĩrĩa weingĩre thĩinĩ wa 39,79 account nĩ mandĩka kĩa inene amount wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo rĩu nĩ harĩ a 400 na nĩ harĩ a 500 alright rĩu nĩwe twetereire ndenda nawe ũcoke ũririkane nderwo mĩtambo rĩu nĩ ĩcokire mũndũ gwĩtwo DJJ happy birthday asante sana nderwo na birthday DJJ rĩu rĩ njetereire andũ me haha rĩu ndĩrenda tũrũgame gĩtoero Kenya mwĩno maitũ cũcũ tarũgama oro ũguo no thiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa nĩ ndĩũka nĩtiguo na nĩ ũndũ rĩ wenda kũhũria maithoi menye biũ nĩ mũndũ ũyũ nĩwe Nyarĩ niĩ kĩngeithie nĩ wankena eni ndũrĩ woka gũkũ aya ndenda ũrũgame mwarĩ wa ithe witũ Nairobi nĩ ũrĩ woka wĩrĩga rĩ aya rĩu nĩ microphone ndenda gĩtoero nengere andũ a microphone na macoke thutha atũcoke oro hau
Alright, guthiete oro wega na Ngai witu akire oro mwega na thing wa tatu uraingira na kuhitukira M-Pesa paybill number 150 account name andikaretwa kameme haria ucokero manĩrie na namba ciaku cia munyaka 3 cingĩhana na ciothe kĩrĩro kũigĩrĩra kũhũrwo maita na 300 na nĩ gatagatĩ ga 10 na ciringi 1,000 maũndũ maku maikara makĩrĩ chonjo na he pole family ya mũndũ mutumia ũgwĩtwo wa mũthiora njĩrĩga kũwicira haha ahone na ihenya nĩ aratutigire na no nĩ wendi wa Ngai ndĩra tũcoke ũguo one ũguo wa mũthiora family ya wa mũthiora Shiro wa mũndũ ũgwĩtwo Njeri Kanuna poleni sana na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na maũtugi na mathiko nĩ Tuesday haya rĩu rĩ nona cũcũ ũrĩa tũrehire haha ũrĩa wĩna nyonde ya cancer na ithuĩ tũkwenda kũmwĩhĩra nyũmba rĩu handũ ha kũmũrĩhĩra nyũmba rĩ tũkũmũgũrĩra handũ because at the moment we are at 435,000 tutongereire cia mheshimiwa Beth Mugo cia kagũaga ngiri 500 Beatrice na hena mbeca cie haha nyingĩ itarĩ ndĩrekĩra haha nĩ tũgũciĩkĩra ngwĩciria nĩ tũkuona around 460 na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega inyuĩ mũrĩ andũ a bata na Ngai atũtongie amen rĩu rĩ mũheci ndĩrenda wĩikare na microphone ĩyo ndĩrenda coke thutha kana mũcenjania oro ũguo rĩu rĩ ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mũthenya wa Saturday na nĩ ngwenda tu ũnyitĩre mũtumia ũcio microphone ũcio wĩ mwena ũcio na kĩandoreka nĩ ĩraiguĩkana mwarĩ wa ithe witũ yes rĩu rĩ nĩ ndaigua ũrehwo ũke no Gĩkũyũ githĩ ndũkĩiguaga ndũkĩaragia wega ni ũguo waragia ũkĩaragia wega mũno sawa rĩu rĩ atĩ ũnjĩraga wethaga ũ ndethaga mami na baba alright na nĩ ũtũrĩte ũhoete Ngai mũno he kiugo ũnjĩrire wendaga matharau ma makinya mũico matharau marĩkũ mama gwĩtagwo nĩ orogotetwo reka atĩa gwitũ nĩ ũhikĩte nĩkĩo reka gwitũ rĩrĩa ũkamona ũkaigua atĩ andũ anyu kaigua ngenete tondũ ngakorwo ndĩna support handũ ukaigua wĩna andũ anyu eni na nĩ harĩ mũtumia ũmwe no cũcũ wanyu nĩ wamwonete nĩ wamũĩ twathiaga kũu lakini ona mbica ndĩrameririkana wega na he kondo wamwĩrĩte agũtumĩre ũkuage iria nĩ ũririkanaga nĩ tene ndingĩririkana nĩ tene alright ndĩrenda tu Ngai witũ akĩrĩ mwega mahoya marĩa tũhoraga matiũraga Ngai iria mandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na ngona na maitho ma kĩroho kwa Ngai ũire ndigũtũra ngũgocaga Jehova ndaririkana nĩ wanyongereire matukũ-inĩ ndakuua gĩtoero ũhiyũrie gĩtĩ kĩrĩa ndendaga gũkua no ngĩhoerwo nĩ andũ a Ngai ũkĩnyongerera matukũ na rĩu nĩ wanyongereire ndũkandareke mwana wathiĩ itamonete baba ũi Ngai alright so rĩu ndenda cũcũ ahorere ndũgĩthiĩ na mwena ũrĩa nĩ njũĩ Njeri na Joe na Shtuka hawa ni watu ambao pia wao wanatafuta watu wao wanatafuta watu wao kwani unashtuka hata wao wanatafuta watu wao nataka tu tumalizane na hii maneno Gari ni ũgũikara ũmĩtie tondũ ũrĩa ndĩrona kũhana rĩ Njeri enda ũke mwena ũyũ sasa unaona ninataka nimalize kesi yako hebu angaliana na huyo mama najua
yule mama alikuwa amekutuma mawe. Na kuuliza unajua sasa yule alikutuma mawe unajua alikuwa mama yako? Na si tuliomba. Tumalize hiyo maneno. Tumalize. Nyina wa Njeri. Huyo mwana wako. Huyu sasa ndo mama. Chocho. Huyo modo. Mwega no we mutugi ndugutura ngugocaga Ngai ni undu ma maria unjikire Jehova maria uingĩire ndigota kũraha gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba nĩ njũĩ nĩ maingĩ Jehova oi thank you Ngai ona tata we ũrĩa wambire kũhũrĩra thimũ rĩ nĩ ule mwana nĩwe ũcio na tũre na arĩa mahutaga kuo Ngai marathime no maramenye mĩhaka ĩ baba witũ wa igũrũ. Njeri sasa huyo ni mama. Shosho ndio huyu. Shosho kwenye ulikuwa unaenda kutembea na kuna chondo alikushonea ukiwa kadogo. Wewe kaa tu hapo kwa hiyo kifua tu. Alikushonea chondo kidogo. Ya kwenda githe tu amutumire kiondo. Tamwire ni amutumire kiondo. Amutumire kiondo karawagiraga inde gwa tata nako. Unyitiriire ndara cokuo. Hataga nyumba gwa kanjuri hacoco nega. Gakira ni hega. Tamwire atiriri. Tamwira kana ni ari brother. Mutaririe ni ari brother. Brother ni hari brother na sister. Mkore mamu wanyu no acia na icho. Ithatu. Njeri. Sio mamu wanyu. Ni mwana. Ngai ni tondu ni kinyanagiria ihinda ri. Njeri, tu ka tu hapo. Eno ni miaka mingi. Njeri wina miaka ta igana riu. Wikaro hau. Airio hau. This is around 25 kana 26. 26. Alisaliwa 1994. 1994 kwa na miaka akona miaka. Kwa wewe wina ta miaka igana. Ni. Huyo. Ena 28. 28. Njeri. Ana 28. Njeri sasa wewe mwenye kona habari yako kamili ni huyu. For about 23 years. Matare mona na mamu wao. Giki ni kiama kiria tũngĩraha. Hebu muangalie tena Njeri. Uguo niguo gukihana na mamu ni uhitiire ni undu wa kwaga guka na brother ya Njeri na ndi ndoigite guka na brother ya Njeri no nimekuonana leo mtaonana na wao na kuna sister brother takwata na sister Rose Wangoi. Yes. Paka ankozi wamekungoja, aunties wamekungoja, wewe utakuwa unaambiwa ati hauna watu wenu. Na keni ali na twana. So ule niguo gwetwo maito riu we. Alright, guku niguo kameme kayu ka muingi na tuthiete oro wega mundu ogwitwo Chalo na ndrenda tunguririkanie ati kiondo kia bia we ni wegietereire. This is amazing. Na besa igiuka na ndrenda we makiona na ciana ciao na ndrenda we muonane na bia kiigana ria kuthini wa lipa na M-Pesa 3979. Tutigetie andu eri a ciringi ngiri magana mana na umwe wa 500,000 Kenya shillings. Paybill number 393979. Right. Tadi mwena uria Chalo wone cucu uria akenire mwena uria. Cucu ati weire Ngai ndukaneke atia. Ndikana kuita konete. Ndikacaretie muno no mwaka. Igaka. Na ni ndakona. Ugukera atia. Ni ndera Ngai thank you na ngukera karathimwo na karamara mai. Ndina kandirikanaga. Riu itura ria kuria ni gugiikarika ni gukena. Kuria. Kuria gwitagwo atia. Karau. Karau. Ndagwo karau kibebe. Kandu wa karau kibebe. Na haria tumagira rironi. Na kuria haria tuikaraga ri. Hetagwo. Cucu riu akiri na kana karamwita maitu ria keri riu. Me haha. No riu gaka ni cucu. Riu turia gaciarite tugugwita. Maitu. Nyina wa Njeri gacari gaka. Ngai ni muthingu na ni mwihokeku. Riu muko muoyo ogwa hana. Ati ogwo ki? Ahana. Ogwa hana. Tondu no witu.
na no wa Ngai kuria agereire mwana uyu agereire kundu kuingi muno na kundu kuru na koguo murona hana na maretwa mau iguaga ati Njeri witagwo Halima Njeri oguo Halima Njeri ri no riu muko mukuoro oguo no githe Ngai ndamunyitirira mwana ucio nĩatunyitirira mĩaka 22 tungira Ngai ataithĩtie Ngai nĩ wega okorwo he wĩra nderithe nungari maundu maria monge mothe twambe turugamie nĩ mwana ũyũ atumire maithori makwa maitĩka na makona gũkũ maruinĩ kiria makinya-inĩ magĩitĩka ngiregera na kuria tondu nake akirira riu kwa hana kiundu but this is the day that the Lord has made Ngai witũ akĩrĩ mwega ate muthenya wa umuthi Njeri Halima ena mami wao thaici ena cucu wao Njeri ta merete andu akibira we wina mamu wanyu riu huwezi tulia tu hivyo Njeri ni mundu mukenu na Ngai witũ akĩrĩ mwega na no mwihokeku ndirenda tu uguririkanie we haria uratuthikiriria ati ino ni tabarira ya njanjo na ithuĩ nĩ twarĩkia na Njeri Ngai amwĩkĩte maundu mega tondu Njeri finally mamu wa Njeri no ngorwo arahutia tondu ndaretikia it is unbelievable kabisa ucio niwe mamu wanyu na gutumite ihiga makore mate mahiga maumeta gwate chole mutumia uria wa gweteta gwake ta gwate ina Njeri etagwo etagwo Frida. All right. Ne haja. Hata sasa utawaona watu wote. Sasa sijui itakuwa wako huko nje. All right, dada tume